Kũringana na ũtuĩria wa kĩambĩrĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ borithi a rũhonge rwa ũtuĩria mwena wa Naivasha, rori ĩrĩa gũkuĩte cukari ũyũ ĩhithũkĩirio mwena wa Maĩ Mahiũ, kũrĩa ekinaĩ arĩa mamĩhithũkĩire metharire na cukari ngunia 600. Imesemekana iliibiwa hapa area inaitwa Governor. Immediately hapo tu nikatengeneza ka team, hiyo team ndio walikimbizana walishika lori. Area inaitwa Kamae. Mathaa manini thutha ũcio ngunia 261 gatagatĩ ka iria ikũiyĩtwo ciacoka kũhithũkio ikuĩtwo nĩ ngari ĩrĩa ĩbokerirwo barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, ndereba na ikanga rĩake magĩikio ngono. Rĩrĩ naguo cukari ũcio ũngĩ ũhithũkĩtio mũciĩ-inĩ kwa mũndũ itũũra-inĩ rĩa Kinari. Tumefungua, tumeconfirm ni 216 bags ya sukari inatoka Kakira Sugar Company in Jinja na inaelekea Mombasa. I can confirm iko watu wameshikwa, they are on the way coming, but let me not speculate number of bags and number of suspects arrested, but I'm confirming arrest has been made. Cukari ũratuĩka ũrarutĩtwo bũrũri-inĩ wa Uganda werekeirio bũrũri-inĩ wa Seychelles, rũhonge rwa ũtuĩria rũkĩnyitanĩra na rũhonge rwa KRA nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ti wa ngungo na kũhĩta ndũgakungio thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, DCI wa Naivasha augĩte kũrũmĩrĩra ũtuĩria wa wĩkinaĩ wa mũthemba ũyũ ũrĩa ũkoretwo wongererekete mĩeri-inĩ ya ica ikuhĩ, matereba amwe nĩ marorotwo kũnyitanĩra na ekinaĩ na gwĩtua nĩ manyitwo mĩgwate na gũcoka kwĩithia indo cia makambuni iria makoragwo makuĩte, agĩikia rĩtana kũrĩ ene makambuni gũthũrimaga matereba arĩa marehokera mĩrigo yao. Kwa hakika hii wizi ya kimabavu, hii wakora hii barabara ya wizi ya kimabavu, hiyo tushamalizana na hawa, tumeshtaki wote. It's likely to be inside job. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.